Ay, ya. Mama África. Ni joki, maitua de ya, kanyaka de to, wanaruona, mama África. Doka kwaria uhoro wa wedo, wedo wa mwana na mushari wake, kana wa wedo wa mushari na mwana wake. Mushari no ginya ede mwana wake o uria kumwenda. Ni mwana ni ona hihi ta mamua wa muthuire ta baba wa muthuire no uguo nigo muciari ahotire kumwenda o uria matwendire ni matwendire githikiriria ha muciari tondu ni ithuri turi aciari ihinda riri ni ithu turarera ni warera mwana na uru na marakara makiria tondu kuri o mutuite mutiri ndugu kana ugakora e maundu ndimenyaga niki aciari ni makoragwo he mwana mataigua mendete ukenda mwana ucio o uria ukumwenda ndikuga atĩ ndũrĩ ũmũthũire nĩ ũmwendete ũguo mwendete ũguo mwendete nĩ ũmũtuaga nĩwe ngombo mũciĩ tondũ aciari aingĩ maciaraga ciana ituĩke aruti a wĩra ngombo arĩa matarĩhagwo haya kana hingo ke rungu rwaku mami njĩkĩre irio mami thiĩ kũna mami he ciringi ikũmi baba nĩ ndĩrenda kana kau ke rungu rwaku na nĩkĩo ũkahũthagĩra ũrĩa ũkwenda na ũkaheaga wendo ũrĩa ũkwenda ona wendo matingia tũgakinya handũ mwana agatuĩka independent mĩaka 20s agoka Nairobi kana agathiĩ kũrĩa gũthiaga kweherera mwana ũcio ndarĩ rungu rwaku ona we ndũrĩ na responsibility ya mwana ũcio agĩthiĩ kũrĩa arathiĩ ona ndakwĩra mami nĩ ndĩrathiĩ nĩ kũigua wĩiguaga na andũ ndarĩ handũ ha gũtambũraga ona akĩ date mũndũ ndakwĩraga nĩ ndĩra date ona agĩtonga ona akĩcaria ona akĩ invest wĩiguaga na andũ tondũ wa ũrĩa wamũrerire mwana ũcio ti mũrata waku wamũtigĩire thũ agĩũka akĩgĩa na arata angĩ akĩgĩa na aciari angĩ either akĩroho aciari arĩa mokire rĩu gũtuĩka aciari ake na nĩo marĩagĩra ũnini wa mwana waku nĩ twagĩũka handũ hangĩ rĩu we mũciari ũgambĩrĩria kũbatara mwana o ũrĩa waheire wendo matingia nake kamenio karĩa wamũgeire nako akahũthĩra oroko tit for tat is the fair game angĩkorwo wamũheaga na mkono birika agakũhe oro ũguo mwana ũcio nĩ ahikanirie nĩ ahikire ekũrĩa rĩ ũmũhũragĩra thimũ woi mwana wakwa ndiraire toro mami nĩ ũkũigua wega ũrĩa wekaga kana kau nayo saiko ningĩ ĩkambĩrĩria oro rĩngĩ mwana rĩrĩa akinya youth monana na mwendwa wake athiaga kũmwĩra ũrĩa nyina ahana ũrĩa ithe ahana na tigagai kũmena hiki arĩa mahika kwanyu kana arũme arĩa mahikia airĩtu anyu nĩ ciana cianyu cithiaga kũmera mami ahana o baba ahana o mami nĩ mwega baba nĩ mwega mami nĩ moru baba nĩ moru ũrĩa twamerire nĩguo megũkũra moĩ na nĩguo megũtuoya na makenda gũtũ protect kuma ũru wa mũciari ũrĩa nĩkĩo nĩ ndahikire na mũthuri ndekwenda tũinũke gwitũ tondũ he ũrĩa ndamwĩrire ũhoro wa gwitũ nĩkĩo ndahikire na mũthuri ndatĩraga gwitũ tondũ he ũrĩa ndamwĩrire ũhoro wa gwitũ wahandire kĩ thĩinĩ wa mwana ũcio waku onaga ta mwana tegũkũra rĩrĩa wamwĩtaga ciugo iria wamwĩtaga rĩrĩa wamwĩtaga ndundu rĩrĩa wamwĩtaga gĩthetha rĩrĩa wamwĩraga ahana ciana ũhana andũ wanyu rĩrĩa araraga akĩrĩra na ndũngĩmũthikĩrĩria rĩrĩa ateaga kĩndũ agagĩcaria kũu guothe akĩrĩraga na ndũngĩmũteithia rĩrĩa woire ndori ya mwana ũcio ũgĩikia kĩoro rĩrĩa wathũkirie toyo ya mwana ũcio wahandire kĩ thĩinĩ wa mwana ũcio ũrakĩrĩra nĩkĩ rĩu nguo njega makũgũragĩra magĩgũtwara thibitarĩ makĩmenya nĩ gũthiĩ ũrathiĩ gũkua ta rora aciari aingĩ arĩa marathiĩ wondi thaa ici burani arĩa nayo nĩ njerũ aragũrĩirwo agĩtwarwo thibitarĩ ũi aciari aitũ nĩ inyuĩ mwekire ũũ ona nĩ maitũ okorwo ũrĩa mbihĩbaga kũrĩ maitũ witũ nĩwe wekire ũũ nĩwe wekire ũũ na niĩ ũrĩa ndĩrekĩra ciana ciakwa no mũcigeka makangũrĩra nguo na kĩratũ kĩerũ ngagũrĩrwo ngĩthiĩ wondi ngakena nĩ mĩrere rĩrĩa ndarerirwo nayo nĩ yetũmĩte ngorwo ndĩ mũndũ wĩna ũrũme mũciari wakwa nĩ wanderire o ũrĩa wanderire nĩ wanderire no I am who I am because of my parents
Ore abaderire. I am who I am. Oyo ne wira wazi aliakoa. Owo ne don't care. Ne yamekiriri ondocio. Na ngamenda muno mami we wagoro. Mukinye wa horo thio kinyeria nyina wa renji no mwire. Mami we wagoro. Wanderire no rume. Eni no samba. Eni ne wa wanduire ohala. Niri ondonyo laga munene. Eni.